Tuna mutaramu wa urimi nohoro wa kuhurana na ngaragu nohoro wa ariera ugeto job kare jenele kinti kukinja wako dini wa studio job kuhanatia kwa muna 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 uwe harake karibu sana asante sana umothe dona wikilete green umothe de green todurere nile ya tuahitiri ya gozi mgoi karature green netoe kilire kemi cost wikila ido ita the CFU ili ya isita azote kilo mwanani leu gogo zi uwe jagia kinyale u aure ya mutiga ili wa agarwa madhehe uwa mbuge yago Kuhurana mugera gukorora mu marema murigicheirie ni makamurya wakinya handu tukabirie kuriyo nimo riku na ngaragu ni kumite mutiri na irio tiri ni mukuru eu maudu macio mothe ri no ginya tumenye ni atatu gwika tumeho no gucoka luweru ndu choka yo mukaroi rugathie wega na rugu na rukumite riku hau ndo turi ni hinda ni rindi kwina ngaragu furori ni kundu guothe na ni kumu ya nani hindi leoni ya kwa jakura ya na iyo kumita kukani ya ragu tiki nukira kura nike kai necha ina uru na izuwele u ya tuwala hilo el ninyo re kaigyo gikona el ninyo niko kora wana kedu kigeta kwa la ninya la ninya leo na kuwa niko kwa mapio uka kama isha pio mbureka kwa na uku wito nito ina zinamo igeto odo onerea kwa ura teri wito do nyitaga mai ere ya gezo kugeta kwa water retention dore todo teri mwenyewe dore na unoru ure ya weta kwa unoru tutu magira unoru wate tutu magira kemiko tuke kila fatraiza tukaria fatraiza note dire ni munga nadure kedo nilo kubo na wakiriwe kila kemiko ya kila DAP na CNL ukaya kakitea ukaria hiyo na nogi nyatuwe uri ya tirele na noku ugereka turo ugereka li togwe kakitea nigeza mudhiaine tukoro tuli na hiyo kono tuke kogye ikobe tore ko ikobe tene ate wana wale kia kurema okorea na otige na uige ona ikinyagire kimira kira kingi rero ga uniho twage no ko tukimi na eke jugi atire bona gede yeji se nori munene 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 wi hori ni todu wa gukorwo turaingiha migoda diraingiha na migoda ni gukwira thie kwite kuhija ikahija kahija igathie kwite tiri kwite rero ko bona kihoni yakia bere ni kwamba kuhonia tiri kihonia gya keri ntuku ni mete bi gimuno adon ma hade mete muda ke da kone tare uru taugure no ye iroka we hari o thikiriri mu thikiriria wa Inooro hada mete ona ko ku hada mete ta 5-10 hada mete mete ni mega tondu nayo ri niyo egucagia mai maria mari na kuria thi o ri o kihuria okorwo na gota vipa hayo ni ni ikaruta vipa vipa yo gatuka ke matu nikiona kuria mutu ni kuna matu tondu kou mai maria mothe maru matirini marahuhio ni muti otore we huhagia ni kogu ukaya na vipa kindu kiria kingito ni kurahiu ha muno rora tiri waku we uri atiri uri maganaki e watu akuri mari uthiaga ugekira kitirini waku kindu kiria wikira gona no uri tondu gikondo ngiria kindu kiuri uragikira niki niki kingituma mundu ecirie ati no wikire poison murine waitu dali yaku ucokire itu dali yaku leta ina poison kiria wikirire githungu kiugaga what you put in the roots you find in the fruit kiria wikirire hari amuri ineri no ri kora hari itunda ini koguo unge kora ri ma no rari mo gikiraga poison na poison niyo kidu tagiria na kanua ni kiore kila mumwira waku nyuri gya na thina ni kuri na udumwe utumaga yigwe kwina mwihoko tondu Kenya riria ngai agobire Kenya ni kuri kidu kimwe ahire Kenya maria maya metawo lakes freshwater lakes na ibacha nirimwe kule nyahururu kule olborosat baligo niriki jagamuno nirina kedu kiega kule reki gwetoru turukana na hare victoria hare gatagati ka iria o kule rugu unu no ginyo kinye kilomita iza totari magutola asharia na kule adhe wa iria ni kule na thamaki sia sitate giro ni mundu na sia kuya na gatha okinye ho ri kana ni gatha ugie na kiria turauga ri no ginya kwa thamaki yo ri ya yakuire ni tumite miaka 10 riu tawe uri atiri bwana joge miaka 10 ri na jesu ari guku miaka 2000 ri ire titena ni mitene ada fresh water lake stodo iria ri ni fresh water ri ri tikoragwo ti dodekaga maguta kile idodeka kidu itago na githungu itago sapropelic courage leo eo niyo irutagwo na niwe idodekaga kiria ungita fertilizer ati leo ino ni fertilizer iguthie eka ngima
kautu kako uona haha ya batikele haka uthodeka bobo izano siya fataraiza oku hura ute irio irio kalewe shiriria bebe siyare bebebo kona ya kuhe bebenya bosho todunu wadu ukideri unura akurati wako muda wa bosho dunutaka bosho ta ugeko inuti na bosho na ditodo orere ore kila kemi koge kila kemi kotodo akutara wakoro ne DAP na CNA NPK ikorogo ile acids ega yedi ega china kinya oka ni na the nitrifying bacteria bacteria ya ezodeka nitrogen terine wani na ugerola bosho tene wa memunya ne ya inato zudo to ne bacteria ne une adilige eu onega do shokie oko ni rigo tumira ataiza teno eno eta bio deposit bio deposit ni wajira ko yuma ko iria katakati iria skore ya kilomita idatu ya toro kare kare hali ya the pio kilomita icho idatu niko ka takogo na kogo na dreja ni kawe na kalito no ginyi ta re kitare na ivachari weje do wabele wona jari kina ivachari lealika Rea kuwa mai baigele ya utari mai Uwa tiyo nano waega mai ho Uwe katia Uwe ka irrigation Washo ka at the same time Rea gea na kore ya kiada Todu neta giko Tugeta giko Todu wanagutile oxygen Ego tina rea la lele nito magirune zamaki Zamaki unisi ya hota kuyora Nore uwe guwa kore kariera karau mageta guo Methane Akeria kumana oxygen na yoneragiria kuigira Kore hadu hakinya la ukara oxygen Kogo kutili zamaki No ugihota kuruta lewe dakeo ye hau na dakeo ni zamaki ne zamaki ya atene na urore ete kuma korea dumetago NASA NASA ale utiga a Kenya NASA ni National Airspace Authority Amerika ni amazi ya kwa mweli marina kuuja marora makirorathi mwonile ate korea nutrition erethi ni wadhi ni maria inimashio fresh water lakes wakora yu kou nekuwa tauzamaki kana kedu geyo za tau niko inamure kedu geyo za kinyo na teri orea monoru osiyala kou ohidia ini oreu leu kogu wako ne ditutu getare kina ivacha kore mbogo nyigimuno siya toraku uguo siya nakwele okuo kore hipos guo ikwele ili okuo kore kengani ikwele ili okuo kou nugu nekuwa kore na ido ilia jena muno muno igeto mereka siyo yu oreu uguo itomiru oreu ile fataiza siya kereu ichokie onoru na igashe rizie tiri leo waga chidi ya tiri hali kedu kege na mwuzi kede yege amenye ate tiri ore kwa gira leo kore na gezimi yeta kwa soil organic carbon na gezimi keu noge tume na wewa wabene liyo kure huwa tiri wesi wakutono wa gira leo ne muroku doraku wa mae doraku wa ilio doraku heke uhana rukogo kwa gira ruhuho uko yoga tuka rukogo kwa gira bura wakurulio No teri ore kunura dokuwago ne rukogo dokuwago ta rukogo dokuwago ne dokuwago ne ruhuho dokuwago ne mai erosion oikaraga to ni onyitanite nagwa kuhirio pio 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 atukale ho ne gothondeka teri rogera bia teri ukale ho ukale ho no thank you una no yakaga ne kuria kiuria kiu wari kie gothondeka teri ri tondu thine thuketio muno ri kuri ne tutue mukayo wa human kind now ne adwo the mashaw kanie the uria yari to ne leu ne cheje dia nkora yu na nikio kuyo nikio ukuragia na urugari mwingi to guo nikio tondu urugari handu ha ume uranyitwo ta greenhouse uria tonyego ko no urugari ukanyitwo ugachokio kwa guo leu na thina uria muno yukora wona na kugia na greenhouse effect ne tondu kundu kuria kuri na barafu gaya kete Greenland kuri kwa barafu gaya kete kuri Antarctica kuri kundu kwa barafu barafu yo ikabiria kuria no urugari ekali igoka mai ilikatika mai mai mashiore matile tonya hili ya ini hili ya likabarara karuho kani ya atu kake tsunami maudu mashiore moru ate kirea barafu ya eko ya barafu ya eko ya Antarctica kana kodo takore ya Iceland kana Greenland eo dunyo do zeeraji kehiuha barafu ya katika utuka goikarele barafu ekali igoka egatu kake mai na todo dogasi de bia ne kabarafu kaiga na girathi eno ne barafu ere kodo kunena ukira East Africa ke area kire turauga leu ne barafu nyingi muno na kogo ni mai maingi muno mai macio magatonya iria ini matonya iria ini thina uria munene wi kuone ati iria ri kabarara kana huo kanini gatu ka tsunami ugenda kuona to uria Japan yali giro ni tsunami uko na fururi we ugacirite fururi one of the fururi very developed
noko na kweli mali go kinyamenyenya ona koma hairio teithio na ithwe ndio ntwa thira ntumahe kya kuya tondu uria mali giro ni ke ni tsunami no tsunami ni ono ka tondu wa gukorwo environment kana maria maturigicheirie ni tuthukitie no menyo githukie environment doko ni guthukiria Kenya ati nigetha ugie na thina Kenya acha thino yothe ni undu umwe na environment ndio immigration ndio ati ni wakinya Uganda kana wakinya Tanzania kana we Europe yothe ruhuho ruthiaga guothe na kwoguo kana mai mathia guothe to ni iria na kwoguo hili ya kwagia na thina ona thino cio korwo wina kuria mwana wa iguru ni tutwe kuduta Europe barafu yo iringuke itweke mai mai macio mari ukakinya mobatha na ke gwire ni kindu gye gwitigira tondu riri ungikiona na dikwenda na ngai agirie mobatha no igwo wone mai macio nyite ona kinya boy tadu de america na injika lete kudu ku hida ringa nona kudu gwetago Louisiana tawu yetago New Orleans yari giro ni mai ori mwe pup maisha magicenjia ku fiu tondu yari ngirwe gito mai magitonya magithie magithukia kinya manyoba macio manyu ria moy tayu moba no no kuingira mai matonye pio tauni ya moba bada yo de koro mai ni eu no ne kuri ado igimuno mai ko mari na thina kuri investment ni igimuno gi ko ina thina kuri maudu mai igimuno magicenjia nigana tutige tugerie kunina mathina macio kana giko kiu kigituma uguo kuhanike ri njira iria nene muno irathukia rera ni urimi urimi na fertilizer ici ciĩtagwo chemical fertilizers tondu ni irĩ gatogo getagwo nitrous oxide koru muno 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 ta niĩ ĩmwe ya nitrous oxide damage ĩrĩa ĩthũkagia kana gũthũkia kũrĩa ĩthũkagia ta niĩ ĩmwe nĩ ũndũ ũmwe na tani magana matatũ ma ikũmi ma carbon dioxide na nĩ tũtue ũngĩcina mĩtĩ tani magana matatũ ma ikũmi gĩtogo kĩu gĩothe nĩ tondũ ũmwe na tani ĩmwe ya nitrous oxide na nitrous oxide nĩ ĩroka kuma kũrĩ bataraitha iria ciothe tũrathiĩ twĩkĩrĩte tĩri-inĩ na tigoguo tĩri ũcio ũcokaga ũgakorwo wĩna thumu mũingĩ mũno poison tondũ ta wĩũria atĩrĩrĩ ithe tũtikũhanda tũroka kũhanda rĩu ũguo mũndũ wĩ Nyandarũa rĩ na arekĩra CA na NPK na DAP na ndangĩhota gũcirĩa na kanua nĩ ikũmũraga rĩ na Nyandarũa nĩ mũikũrũko nĩgetha ũkore maĩ ma sasmua damu haha kĩanda rĩ githĩ bataitha icio ciothe itigũthiĩ itonye sasmua damu cihũrwo na maĩ macio mahũrwo marehwo Nairobi gũkagĩa na cancer tondu urimi niguo kindu kiria kinene muno kirahe cancer riu uguo urimi niguo kindu kiria kinene muno kwanza ta bururi uyu witu uria urahe greenhouse gases urimi niguo kindu kiria kinene muno kirathukia environment ihinda ini riri na urimi niguo murimire muru niguo uroraga tiri riu no nginya turore twiuria atiriri ni atia tungika turime tugithondekaga environment tugithondeka maria maturigicĩirie na ningĩ tukĩrĩmaga ũmũthĩ tũkĩmenyaga atĩ kũrĩ andũ magoka gũtũmĩra twauma ĩtondũ rĩu thĩ ĩgĩthiaga ndĩcenjagia no andũ macenjagia ta rĩu rĩ he andũ marokire haha akuma kũndũ gwĩtagwo Mwea marĩmaga mũcere maratwĩra rũĩ rwa Thiba ona nĩ kũhingĩrĩrwo rũrahingĩrĩrwo naguo rũĩ rũnene nĩ rũwahwa nĩ rũhũu ona ramba kũhingĩrĩrwo nĩgetha andũ amwe mambe matahe maĩ rũĩ rwa Nyamindi rũĩ rwathereragia njogu na rĩu mete irĩma-inĩ tatarĩria mũkenya ũrĩa ũrakwĩrorera thaa ici rĩ nĩkĩ kĩratũma nginya njũĩ ihwe nĩkĩ kwĩna riũa rĩrĩ rĩnene ũũ practically ũndũ ekũnyita na amenye nĩ ũrĩmi wake mũrũ ũratũma mũrĩmi ũrĩa ũthikĩrĩirie Inooro ndagĩka-inĩ ĩno ũũ nĩguo ingĩenda gũthomithia kana gũkwĩra wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa woya ngundi ya bataraitha wathiĩ ũgĩkĩraga mathima-inĩ maku kĩrĩa ũreka nĩ gatogo ũtonaga ũrarekereria ũrareka kaume mũgũnda-inĩ waku gathiĩ igũrũ kambaga gathiĩ igũrũ getagwo nitrous oxide gathiĩ igũrũ gakanyitana na matu gakaura mbura ĩrĩa ĩtagwo acid rain kwoguo mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ yothe tĩri wayo ũkarogwo na acid na kwoguo o ũrĩa ũrekĩra acid noguo tĩri waku ũrakua ikinya rĩngĩ o ũrĩa ũratema mĩtĩ gĩthaka-inĩ kana mũtitũ-inĩ kana o ũrĩa wega waku ũregete kũhanda mĩtĩ agroforestry noguo ũrareka thĩ ĩhiũhe tondũ mũtĩ nĩguo ũrĩaga carbon dioxide rĩrĩa ũiguaga ũhoro wa photosynthesis
nemoti okiria ugithondeka irio ku synthesize ugithondeka irio ciaguo ugitumira riwa kana ugitumira otheri deure muti oyo wa ugikoya ndu waku guti na muti ri na ni urachi na maguta mata wa na ringi ni urachi na ngu dogwe othera kirio niki irathi kuri iguru igathie kunyita urugare nigetha thi ithie na mbere na kuyuha wa gatatu uiko we na ngobe na ngobe yaku ne duohaga biogas eto na duoro duoro wa ngobe no ginya ruri rutaga togo getagwo methane na niko tuohaga getwo biogas uiko duohete ri gwaku ona kuo no kuri na mathina tondu ni kuri gatogo kau karathi gathi iguru na nikare hinya muno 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 wakodo na gashina ukaumania ukaditonate kare hinya muno niukunega utura ona miaka 12 gatuire kanyitanite uguo gakihio hia thi riu kwoguo no nginya uhande miti ugithererie guthukia mititu tondu kwa sa mutitu wagi nuno uikara no heo gitio mutitu uikare uri mutitu ta ndirathire na ikuru niyo na kundu utemetwo miti muno na gutira andu ukia batena kuguo wabatete na kurodiani urerorera migunda mithaka no reke ngwire andu aku matirahanda miti ni wega muno muno kunyita uria late michuke wire 10% wako wina muda wa eka 10 eke mweleke eko ke eko rede miti ni ku uhadite agroforest todo eko ya kiruru ega choka o meteo niwe gusagia netutwe niwe gusagia bura todo mudhiaini na oya lagusia mae eka huhia ukagia na moisture eka tukama ukaura na maudu mage maigita masiogo na muno muno ona tukia yuhoro wa miti hale ori tiga gudhukia teri waku tumira fertilizer iliyo raigwa ni organic tondu riu ona fertilizer ile wagitumira ri ikoti organic ri ize tiwo kirogaro ga mudu yogi kai wo guo tungiaria bona jorogo wa gedeji haha ni tutwe ni hoji kaire na wi hari athi ni de kila giko haha na wi hari akianda ni kuri kindu kingigiria giko giki gikinya harwe na we onywe nasa ni gwa kinya uwo no wamenya ngwa thuka taru ri ni turanie wero anya midi no agweta na rwero athiba yo ishi chuka gatonya mwea na muthikiriria we uri akiuria giki riri aci atonya mwea na mwea mekira fataraitha icio cio the mare kirari na uti mundu ngire fataraitha yo ona mai macio ni urero ya thabana mone ukurwara mai macio ni hamathabagirio ndiga no maikuruke mathi makanyu ni andu maikurukite mwana wake ndaikamba guthi kinya riria mari kinya Indian Ocean ni kuri handu mathabagirio matira bagio na kwoguo murutire witu bukuririe witu wa irio na kiria turekira tirini nigetha tugetha kiria turigetha no ni twagi nuko tugiciriria muno in an environmental manner tukeuria tiriri ungikorwo kiria wa kuria na wakuria na poison ona nutrition value yake ndukiure ihana atia tondu hau na andu hangi niturathia irio yes na nitureka maundu marea magitukuritie irio icio ri nutrition value yacio ri ikaire atia undu uri ungi tiri ucio hari ukurimagira ri nutrition value ya tiri ucio waku ri tondu tiri ucio niguo turo tondu tiri ona uguo arigwo ni Adam ukirio ni Ibrahimu ukirio hindi ya Jesu ukirio hindi ya mau mau niguo turaria tucoke tutigire ciana iria igacoka nao kinya riria Ngai akauga watiga tiri ucio uhana atia tiri ucio wautigwo ni mutheru kana watiga tiri ucio ukuete no karogurwo no kire kira ndinakio kwina mwihoko kwina mwihoko wa gukorwo ati bururi wake ga hindi goka gukorwo gutire na thina wa irio gutire na thina wa njui kuhwa na utino horo cio wari ari uri nene nginya ukahana ta gugegea ngarago kwina mwihoko tondu riri ni ngwenda gucokia ngatho kuri thirikari ino igu kuri ihinda ini riri kuri hindi uraiguire gugithio Paris na president Uhuru na ako ni thikiririe Mr. President dako kugeithia agithie Paris na timu yake na magi sign treaty maasa inaga ido shetago INDC intended nationally determined contributions ichu getia tulele idhwe tunofuri wa Kenya netuera mafururi mothe maadhi ate netu ato nyana na guruvu ya mafururi mare metiketi ego the liyade na netu kunyihia tani milioni 143 kumakore yeko kerea kile guito tuzana tatani shigana 143 tani igana milioni igana limorea 43 nikeko kira kiri ya raine leu
leo party hito ya toko nyihia woku mwito na toko nyihia na maudumaleta ukotu weka mure mreine wito ni toko chajia ututu ukotu weka kageko na tareu nonyede kuweta kedu tuwa dirie na zilikari ya nyele na nda hili ya adwa nyele special minister ya grigasha na minister huo ni maali dirie maki ugatile hile nyele eko nilikuru mbele ya mutaratara wa organic na tayo na machani na waminyore ya machani makoro mali hinyangu control machani ni mdeu ni maabili ni guzi organic tadi ukuri na gurufu na tanastof ili na korea kagumo na korea kire nyaga na othe uti mudo geti kila kutumi la kimiko machani ni maake to machani ni mwari hada igurufu yu kwa ugea ka machani geko na guku kogi uikurukado uko kwa na geko ugea uedaba kiongo na nikio kira ita geko uedaba maguru duzerete todo maguru machino mali haka uweko dike nigeko vya kiyogo leu kore na gurufu njigemuno ili ya siyajeli ili ya siyaremi ona kore yothaya taguo kore ya tetu na ona dhali ya kiricho na kore iguru na nade dhala korona othe gizomo kile mare damuno nige ya kuminya ule ya magiri mamachani matago ikila chemicals nige za ona machani machino makoro mali ongane wakila wa iguo uko onati dhele kore na mwereke tulorete na mwereke roshio tuwazi yungu uto mila fataiza tayo ya bayo dipose ekila na nige dile goro nekendo vili yise uto mila eteiza gia ega choka niya kilea gia dhukile teirine oate onaroshi roge doku nigo uto mila fataiza tayo tili wakuna guno wa choka nile kabini hido reka mafadareza ma convention ni kabulisi na hinyambu jimono na gushi ya nyumu leta doki ube muragiri ya gudho odeka kudhabia tili no mwaka mkoro ni muraigwa ni maraigwa maki hatiri liyo ni mara hinyiri watodo lele ona matiminya lete kure hede mareaga ini ni ure mwodo minya te kure hini akariaga higo ni unigiro wa mwela ni uabeli yeko hanyuka kure hede ona hede ule onekatari giyago todo nero nore hute todo tithero jigwe shide ntutigetie makiria miaka tano furori yoyo uge otodono ni malatari maya maa plastik makiru ni maadhila uge kwele tuwa fataida ichu chigito miru rege na guwe furori yoyo ushokane teri ushokane maudu mwode mashokane na maudu na kire kigigiyoze ke ino gizu ukete ishokane nonyeze uge heruza heane zimu yako ni kuduwa mwudu ugeza kuminyo horo wa carbon credit kano horo wa totui consultant kano horo ukonye fataida na zimu ere ya jega mwuzi kiliria uge nyita na yone 0729 74 52 51 kana onye itana 0721 83 0909 na nabaya mwuzi ya ne 0723 66 10 80 6 0 6 0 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
menya digo si alikiari account ni la menya gati ni onye ni urimi eh di la menya ni mara kuto file tikionono na kahua mara wali ya alikiari ya nene imakare hadu wa mabute vila wao nota duwe kwa dira ya Eldoret show ya Eldoret nende de tiro ni team ya agrigasha ya Eldoret enyi itanete ili account idhano makejera no mede muno tufage kiria gita kwa climate smart agriculture na turola nye mimera natural and yellow stock nega that tuone uria adu acio othe magi hota ukuru make carbon credits todo carbon credits le adu magi nugo kwa magi teria alimi the counties na maga chedia policy cha usio ni makaheo umogi wa moko mure organic ido si solution ni si chedia ona toko si ni si chedia na mure mirwanu chedia ona earnings nyodo wa environment ni nguka tege ne tore gota rege tore le lihoro wa carbon credit yes. Na ure miyoshi wa wagweta wa organic regi muno job regi muno bona kama u regi muno bona gile juwa joroge regi muno niyo jeta kwa jiroge wagi deji na dina kito kege guwa gerera gotige na kama wagi triha na toga shamane mdenye waru shi gotige kwa kwa